Njorua ya mũgithi wa Ithaka wa Jeni nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ gĩa Fusion mwena wa Kiambu, na kwĩ rwĩmbo aragĩ-performire rũrakenirie mafans ake rũrathiaga ũũ: ndingĩhota kwĩyaria gĩtonga gĩtakwĩyaria, maraire magĩthũngũtha ũtaciũra, atumia woi ũyũ ndaiguaga, Angelina ma anjĩrĩte tũthiĩ ngathimwo tondũ tikwega itacainĩtwo, ũkanjĩrĩria kwĩra andũ atĩ nĩndekagia, ũrathũkĩria rĩtwa nĩkĩ na ndirĩ thĩna nawe. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta Khalifan Boy acangĩria akauga kiongozi umeweza haki, nake mũgithi maestro akamũcokeria akauga Waithaka wa Jeni is second to none manze. Angi Njoro nake augĩte it was lit, nake Marcos the grandson acangĩria akauga noma sana, Fusion tulifurahi.